Werũ wa Nyambura mena mũini wĩ ngumo mũno watũinĩire cai wa 14. Ũgwĩtwo Mũsaimo wa Njeri kana Simon Kĩhara. Wa werũ nĩ waringithia cai wa 14 kana ũgũkorwo wĩ wa cai wa 20. Nĩ ndarũringithia na ndaigua wega na ndacoka ndamenya harĩa mehithĩte. Hema-inĩ ĩno nĩho ũthaka na ũgemu wa Kenya ũcoragĩrwo, meciria marĩa matũmaga ngoro yaku ĩcanjamũke haha nĩho marĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo megũkorwo magĩtũcanjamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Na toguo watarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, ndĩna ngogoyo yenyewe mũthuri tũtĩĩte mũno Mũsaimo. Kwĩrwo atĩa wa? Kwega mũno. Na niĩ harĩ o ũguo waweta, njĩtagwo Mũsaimo wa Njeri. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkena tũrakenera nĩ ũndũ wa njamba citũ rĩ kũririkana hĩndĩ ciothe mũthenya ta ũyũ, na nĩ twakenire mũno nĩ ũndũ wa thirikari itũ gũcenjia rĩtwa gwĩta Mashujaa, tondũ na nginya jeshi ta ĩno yothe yothe nĩ mashujaa. Na nĩkĩo ona ũraha tũkire tene ngware aigua marateire nyina nĩguo tũkire gũkũ tũkenere mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa mũini egwĩtwo a perform thĩinĩ wa igongona ta rĩrĩ, nĩ kĩũndũ gĩtũmaga igua atĩa? Reke njuge ona mũndũ ahotaga kwaria tondũ kĩndũ gĩothe mũndũ augaga kwanja ũcio nĩ Ngai gũkuonekanĩra, tondũ nĩwe nĩ wamenya andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ aingĩ mangĩenda gũkenya nginya igongona rĩrĩ. Na rĩrĩa ũtuĩkĩte nĩ woetwo twĩ ta Mũsaimo wa Njeri ũke ũinĩre kĩrĩndĩ haha, onawe nĩ ũiguaga kweri rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra handũ hangĩ, na nĩ ũndũ wa nginya gũkũria bũrũri witũ na andũ arĩa makamenya kweri kwĩna mũini wĩtagwo Mũsaimo wa Njeri. Ĩni. Harĩ mũini ũreyũkĩrĩria rĩ, ũngĩmũtara atĩa nĩgetha barabara yake ĩkamũkinyia igongona-inĩ ta rĩrĩ? Ũndũ ingĩenda kwĩra andũ arĩa mambĩrĩria kũina na rwĩmbo rwagĩrĩru atĩ mũndũ athikĩrie ũguo. Ta rĩu niĩ rĩrĩa kũndũ ta gũkũ ti mũndũ nderire, no rĩu magathiĩ thuru makona ĩ na mũndũ ũyũ nĩ shujaa na na tũinaga kĩo kĩarekenia andũ kũndũ gũkũ nakĩo ndĩ handũ harĩkũ ũguo. Mũini ũrĩa egũkĩrĩrio ona egeria ona ndĩyo kwandĩka nyĩmbo kandĩka rwĩmbo, na ti kuga atĩ atĩ ti kĩama kĩho, ũcio nĩ Ngai ũrutaga wĩra na nĩ agagũkinyanĩria. Na matigakue ngoro, ndũgakue ngoro wore mũini mwerũ, ndũgakue ngoro, haha no nginya ũgakinya. Baba witũ, korwo nĩ niĩ ngũkũrĩhĩte ingĩakwĩra ũnyinĩre cai ũrĩa twanyuire botini ndwarĩ ta cai warĩ mwago, no tondũ ti niĩ ngũrĩhĩte rĩ, ũguo nĩ akenya rĩhĩte na gĩtĩo kĩao ũramaringithĩria. Ingiuga atĩrĩrĩ, mugaga mwanathiĩ mwanathiĩ mũtarĩ mwakinya botini mwone rũgiri rwa ndĩmwĩre rũkenjwo gĩthũngũ maitũ akĩgũrwo no ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo mũirĩtu njongirĩre kũrio nyina thekaga ona kamwe.